Na riu Bani Saroni ni akorwo akiaria kuhitukira post akorwo akirekereria na ni post atiga andu makengegeire. Banis o akiaragia Elias na Shiko no mathiete na mbere na kugegia andu na maria maragikorwo magipost guku nenda-ini cia ukinyaniria. Rita riri Elias Njeru niwe wakorwo akirekereria ndumiriri o riri Shiko athiete na mbere na kumbũrania maundu makigie ndugu ino yake na Elias kuhitukira mutambo wake wa TikTok, agithiana kuonania confidence as she recovers, kuonania arakikorerwo akirekererio kuma thibitari. Elias akorwo agicokeria akenya ngatho nyingi muno ni undu wa kumuthikiriria o riri aragikorerwo akiyumiria akiaria about what happened. Ndumiriri Elias agikorwo akirekereria kuhitukira caption ino kuria agikorwo aki-express ndeto cikigie uria arume marahitukira ihinda iritu moko-ini ma ahiki ao, akiuga it's hard to be a boy, it's hard, we are bringing up boys and no one to mentor them, a national disaster, it should be declared any solution. Akiuga ati kahe ni kahinyiriria muno bururi-ini uyu na kau ni kaundu kagire gukorwo gakideclare like a national disaster. Mwena uyu ungi Bani Saroni akorwo agiikio ciugo hiu muno gugituika ekorete guku bururi-ini niguo gukorwo akira Sarah Kabu aume thiini wa kihiko giake gukoretwo na ndeto nditu gatagati wa Sarah Kabu uyu wa Bonfires Adventures na muthuri wake Simon Kabu. Na Bani Saroni ni aragikorerwo akionekana guku bururi-ini gugituika mbica iria aragipostete na Sarah Kabu ni irakorirwo ikirakaria some women guku bururi-ini, makiuga ati Bani Saroni arenda gwika o toria ekire Edi, akorwo akihenia mundu gwitwo Sarah Kabu aume nja wa kihiko giake. Na ni kuona statement kana comments iria igikorirwo igeikirio Bani Saroni ni some of her followers guku nenda-ini cia ukinyaniria. Bani Saroni though ndanagukorwo agikirira ndeto icio na ni agikorwo agicihoria muno, akiuga we gutire kindu eteire ta kuona andu maria kenu ihiko-ini ciao. Ni